Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtungati rĩ, nĩ mwega tondũ Ngai aigire nĩ ekũmũnengere favor nene mũno. No nĩ kũrĩ maũndũ erĩtwo ambe eke nĩ Ngai na nĩ marĩa makinyire kũrĩ we. Na ngĩmwĩra waga gwĩka maũndũ maya rĩ, favor ĩyo Ngai egũkũhe rĩ, nĩ ĩgakweherera na nĩ ĩkarehe gĩcono gĩconoko. Ndakwĩra no ũkore nginya Rigathĩ mena Ruto. Nĩguo ndakwĩra. No, handshake. No gũkorwo kwĩna handshake. We. Nĩ njaragia andũ makaiga we thiĩ, ĩ anga nĩ wagũrirwo, anga ciathire, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ona arĩa marakĩheo mbia tũkiuga no gũkĩgũrwo. No nĩ atĩ 2027 Ruto agacoka na hinya mũnene mũno. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, ngũcokerie ngatho nĩwe wĩroragĩra tabarĩra ici citũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ toguo ũrakĩona tũkĩrĩ na Prophet Maina wa OTC. Twamwĩta tũkorwo tũkĩarangia twĩ mwaka wa 2026 hena maũndũ maingĩ mũno anaria 2024, 2025 nginya 2022, 2020 na kũu 2019 he maũndũ maingĩ mũno anaria na kĩrĩa gĩatũma tũmwĩte nĩ thutha wa kuona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ, nĩ twakĩonaga ũrĩa agĩtwĩraga hau gabere favor na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na agacoka akauga atĩ he maũndũ Gachagua abatiĩ gwĩka nĩgetha favor ĩyo ndĩkamweherere na that is one of the things iria ciatũma tũkorwo tũkĩmwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanateretanga rĩ, tũtikĩambe tũmũnyite ũgeni amũgeithie arabu tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Prophet. Yes, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, Ĩni, ũrĩ o kuo? ndĩrĩ o kuo na thayũ. Okay. Ĩni. Na ndĩrĩ o kuo wega, ndirĩ na ũru. Mwathani nĩ wamenyereire kuma kwĩrĩga nai. Nakĩo ũndũ nĩ wakĩhũra thimũ rĩ, ndĩgĩũke ihenya ihenya njigue nĩ atĩa. Na reke ngeithie mwĩroreri witũ, njuge ndirĩ na ũru, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, Ngai nĩ amũmenyereire. Na ngaiga Ngai amũrathime mũno na amwĩkage maũndũ mega. Ngacoka ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũtwaranĩte na ithuĩ mwaka ũcio wa 2025 na rĩu twaingĩra 2026 no mwĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkaiga Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na mwaka ũyũ wa 2026 ũtuĩke mwaka waku wa kĩrathimo, ũtuĩke mwaka waku wa gĩkeno tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Amen. Agũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mwanakorwo mũkĩrũgama na ithuĩ gũtũnyitĩrĩra na njĩra itiganĩte gwaka kanitha ngaiga Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Na rĩu nyambe ndirikanie andũ aya atĩ mũthenya wa Friday, Friday ĩno ya mweri 20, 23 tũtigĩtie thikũ igĩrĩ nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ? Nĩ ithatũ. Ithatũ. Nĩguo tũgakorwo na keca nene mũno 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 kũrĩa bypass ya Rwai kanitha wa Born Again headquarter ũrĩa ũtongoragio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC. Koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni we wĩ kũnene we wĩ gũkuhĩ ũgoka wĩtĩkĩre tũnyitanĩre na ngaiga Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Mũthenya ũcio nĩ wa kwarĩria mwaka ũyũ mwerũ na gwĩtigithũkania na ikuũ ciothe, gwĩtigithũkania na mĩrimũ, gwĩtigithũkania na mĩtino ĩrĩa ĩkoragĩrĩra andũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kwĩragwo rũrĩmĩ ona noguo kiugo kiugaga, rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya. Koguo rũrĩmĩ rũrĩa rwakwarĩirie gũthira, rũrĩmĩ rũrĩa rwagwathĩrĩirie mĩrimũ kana mathĩna na magerio ma mĩthemba mĩingĩ, rĩu ndĩrenda ũgoka wĩharĩirie kwĩrutĩra igongona, tondũ ũtukũ ũcio nĩ mũthenya na ithuĩ wa kũgarũra rũrĩmĩ rũu rwaririe ũru rĩ, na ithuĩ twarie kĩrathimo, twarie gũtũra muoyo na twarie maũndũ manene, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ arĩ hinya. Koguo nĩ ngenete mũno na no tũragĩthiĩ na mbere, nĩ tũgakorwo na channel ici cianyu ciothe, tũgakorwo twĩ live, nĩ tũgakorwo na Kameme TV. Koguo nĩ keca nene na ũgagĩũka na ũkinye tene. Mĩrango ĩgakorwo ĩhingũrĩtwo kuma 11 koguo ndũkegwatie. Na andũ arĩa magĩceragĩrwo nĩ wega mamenye rĩrĩa twagĩa na ũndũ andũ nĩ mokaga mũno, wĩmenyerere ndũkanagĩthomere nja. Na njuge nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ. Nawe ũngĩenda gũtũ support keca ĩyo, gũtũrĩhithia kameme, gũtũrĩhithia maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ kuo, no tũgakena. Ngiri yaku ĩmwe, magana maku matano, maku merĩ, Uge prophet ũyũ witũ, prophet twendete, nĩ tũkũmũ support tondũ ona gũthiĩ ngarama ndehe kameme ĩyo hau, ndĩrathiĩ ngarama nĩgetha andũ moke ndĩmahe ũhoro wa Ngai. Onawe no uge atĩrĩrĩ, reke nani nduĩke mũhunjia na indo ciakwa, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na wĩke maũndũ mega. Ona we ũngiuga nĩ ũgũtũrĩhĩra rĩ, uge ona ũkũrĩha kũu ndũkahe rĩ, nĩ wega, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Koguo no tũrabatara support, na Ngai witũ akĩrĩ mwega, na no tũrathiĩ na mbere na gwaka rũthingo harĩa rũkua nĩ ũndũ wa ũrĩa kũragĩũkĩte kũiywo, na Ngai witũ nĩ tũthiĩte wega. We ũrahota gũtũ support na ihiga rĩmwe, ihiga rĩmwe kuma Kware kũrehe hau nĩ ciringi 50. Koguo we nĩwe ũngĩtũgũrĩra pieces cigana, uge nĩ ngũgũra 10, nĩ ngũgũra 20, nĩ ngũgũra 500, 600, na ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Namba ĩrĩa ũngĩtũ support nayo nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ona inyuĩ ndiakĩmũnyita ũgeni. Ya, nĩ tũgoka mũno na tũgakorwo twĩ live, koguo andũ acio me Gulf magakorwo makĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ station ici citũ. Nĩguo. Yes. Na angĩ rĩ, arĩa me Gulf rĩ, matakahota gũka rĩ, matũme andũ ao. Ĩni, tondũ nĩ keca itũ ya mbere headquarter ya mwaka mwerũ, na ithuĩ nĩ twĩkaga keca o kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũkĩarĩria mwaka. Koguo mwĩ karibu mũno, na nĩ tũgakena mũno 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 tũkĩnyitanĩra na inyuĩ, tũgoce Ngai, tũigue kiugo, twĩrekererie Ngai na mahoya. Ũndũ ũcio nĩ ngaigua ngenete mũno. Amen. Rĩu we nĩwe wanjĩta, tondũ niĩ ngũkwĩraga ndiroka, nĩ ngũiguaga kĩũndũ o ũguo tarĩ kũgonderera ĩ. Rĩu ũkwenda atĩa? Hey, niĩ rĩ, nĩ wamenya nĩ ũyũ ũnjĩtaga ndũmĩrĩri cia hinga. Tũikaraga niĩ ndaikara ũguo ndeciria atĩrĩrĩ, mweri ũyũ wothe nĩ ndĩrona maũndũ matarathiĩ wega, na ngaririkana wanoka haha na ũgakorwo ũkĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na njĩra nene mũno, na ũkaheana ũrathi wake, na he hĩndĩ watwĩrire, thaa ici, hĩndĩ ĩyo, ti thaa ici, hĩndĩ ĩyo, Gachagua nĩ arĩ na favor ya Ngai, no he maũndũ atangĩ atangĩ atangĩka, kana he maũndũ abatiĩ gwĩka nĩgetha favor ĩyo ndĩkehere. Na rĩu thaa ici rĩ, nĩ tũrakĩona andũ othe nĩ maragĩthiĩ DCP, andũ othe nĩ marauma, nginya nĩ kũratuĩkĩte deputy chair wake nĩ arauma, no nĩ arakiugire atĩ we ndaumĩte bado. Hihi kaĩ kũragĩthiĩ atĩ kaĩ Gachagua atathikĩrĩirie mũgambo, na nĩ njũĩ nĩ agũbuataga? Rĩu rĩ, wa mbere, rĩu ndeto ici irenda kwario kahora kahora, na ũgakinya kahora na mĩthia ya ciara, tondũ Ngai rĩrĩa aria rĩ, ũngĩaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩ, Ngai nĩ eheraga. Na niĩ ũndũ ndirarũgama rĩ, na ndiheanaga atĩ ndũmĩrĩri Ngai, tondũ Ngai nĩ akĩnjaragĩria kinya ndũmĩrĩri nene na cia andũ anene, na ingĩona nĩ nditũ na ndihotaga kũigweta, no Ngai aragia nĩgetha tũigue mũgambo na twathĩke, tondũ nĩ atwendete. Ũngĩkaigua Ngai agĩkwarĩria na njĩra ya kĩroto kana mũgambo kana kĩoneki kana rwĩmbo, kenera Ngai, tondũ rĩrĩa wakorwo hatĩka-inĩ kana kwĩna ũru ũkuohetie mbere, Ngai akwaragĩria mbere nĩgetha ũhoe. Ta rĩu niĩ thĩ ndierĩtwo, kinya ngĩreherwo ndũmĩrĩri ngĩrwo kwĩna gĩkuũ kĩ mbere yakwa, nĩwona mwaka mũthiru, na ngĩrwo kĩrongoreirio ndithemba, ĩkiuga nĩ gũthira ngoro itarĩ ho na mwana wakwa ũmwe. No nĩ atĩrĩrĩ, ndareherwo ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, ndiaiguire Ngai aregire kũnjarĩria nĩkĩ na ndĩ mũnabii. O wareheirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ndareheirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũcio ona akĩrehe ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, ngĩ confirm wega ũhoro ũcio nĩ wa ma, tondũ nani ndatungatĩtwo ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. Na ũhoro ũcio nĩ nderĩtwo nĩ andũ erĩ me mabũrũri ma nja, Amerika na mũndũ wĩ Njeremani, na andũ acio matiũaine. Koguo rĩrĩa nderire ũhoro ũcio, nĩ kuoya ndoire ikinya rĩa gũthaitha Ngai, ngĩhoya Ngai na ngĩiguithĩka ihoya rĩrĩa ndahoya rĩ, Ngai nĩ eherie ũndũ ũrĩkũ, nĩ eherie ũndũ ũcio. Nĩ nderĩtwo kinya nĩ nongoreirio maũndũ maingĩ mũno nĩgetha kĩgongona ona kĩahingũrwo rĩ, gĩtikagĩe andũ. Na twahingũra rĩ, na nĩ ndaiguaga kwĩna kĩũndũ kĩ dry kĩa mũthemba ũguo, no tũkĩ harĩa Ngai anguũrĩirie rĩ, ngĩhoya mũno na nĩguo anga yahingũkire. Ona ndageragia kũhunjia ngaigua hĩ, na nĩ ma ũhoro ũrĩa nderĩtwo rĩ nĩ wa ma. Tũkĩnyitana na kanitha tũkĩhoya, na ngĩthiĩ kĩrĩma ngĩhoya, kanitha ũkĩagĩra na andũ makĩrehe, na tũkenete nĩ andũ arĩa othe majoinĩte headquarter kanitha wa Born Again, na andũ arĩa othe ageni arĩa makoretwo magĩtũcerera. Nĩ muonyonagia wendo mũno na ũrata mũnene mũno. Ngaigua gũkĩmwenda na ngaigua gũtũrĩra Ngai ũcio, nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ mwega na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Koguo njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo gĩtungati rĩ, nĩ mwega tondũ Ngai aigire nĩ ekũmũnengere favor nene mũno. No nĩ kũrĩ maũndũ erĩtwo ambe eke nĩ Ngai, na nĩ marĩa makinyire kũrĩ we. Na ngĩmwĩra waga gwĩka maũndũ maya rĩ, favor ĩyo Ngai egũkũhe rĩ, nĩ ĩgakweherera na nĩ ĩkarehe gĩcono gĩconoko. Nawe na kanua gake agĩtumũra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũguo wanjĩra nĩguo tũgwĩka na nĩ tũkwambĩrĩria, na akĩnjĩra thiĩ mwambĩrĩrie kũbanga. Nĩwona? Koguo rĩ, nĩ hakĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo kwamba kũigua mũgambo ũcio, arũmĩrĩre mahoya marĩa erĩtwo nĩ Ngai ma gũthiũrũrũka, tondũ o ũguo athiũrũrũkaga rĩ, noguo aragĩrĩirwo ambe athiũrũrũke na mahoya atanamba gwĩka campaign. Nĩwona? No ta ũrĩa ndaugĩte atĩrĩrĩ, BBI rĩ, Ngai araiga yambe ĩrũgame, kwambe kũgĩe na mahoya ma bũrũri. No BBI rĩ, ũhoro wa nginya State House rĩ, gwatuĩkire mambe meke mahoya ma BBI. Marĩkia ũhoro wa BBI rĩ, coke tuĩke mahoya ma bũrũ ma bũrũri. Ngĩmera ũguo tiguo Ngai arauga, na nĩ tũkũingĩra thĩna-inĩ mũnene mũno na nĩ tũkarĩra. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ State House ndakĩaragia nayo. Magĩgĩkĩrĩra ũndũ ũcio, na niĩ ũndũ ndiakĩrĩ na hinya rĩ, niĩ bata wakwa ĩ ti gũgĩkinyia mũgambo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ndikwenda kuga mbara ĩrĩa ĩho kana ũritũ ũrĩa wĩho he mũtongoria witũ wa kĩrĩma, ndikwenda kuga nĩ tondũ wa ũguo, no no njuge atĩrĩrĩ, favor ĩrĩa enayo rĩ, nĩ maũndũ marĩa ndamũtarĩirie ngĩmwĩre gwĩtĩkĩrĩka endo kinya nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ, endo kinya nĩ andũ me mabũrũri, na nĩ makinya kũrĩa guothe athiĩte, mũndũ ũcio nĩ ma nĩ endekete biũ, ona niĩ hakwa ngamwenda biũ, no rĩu rĩ, nĩ ndĩgĩkwendete na ndirĩ na ũru nawe na nĩ ngwendete biũ tondũ rĩrĩ ndigũthũire, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ekire ũrĩa Ngai augĩte. Nĩ ekire ũrĩa Ngai augĩte, ndekire, tuge ũguo. Na tondũ ndekire rĩ, Ngai augĩte atĩa? Nĩ ngakwehereria favor. Na mwaka mũthiru kĩndũ mweri wa kenda rĩ, wa kanana, wa kenda, wa 10 gũkũ gũkinya Dithemba rĩ, o haha channel-inĩ ici rĩ, nĩho ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũngĩ tũraingĩra rĩ, Ngai araiga atĩrĩrĩ, maũndũ ma Rigathĩ wa Gachagua ĩ, nĩ mekũritũha mũno, na nĩ kũrĩ andũ mekwanjia kũra kuma kĩama kĩu, na Wakenya rĩ, angĩ rĩ, manjie kũgarũrũka, manjie kũmũmena, tondũ kwĩna maũndũ mekwanjia kwĩguũria, maũndũ maritũ mũno. Na reke haha hatirĩ ũhoro wa one term kana two term, tondũ ndũmĩrĩri ndĩrĩ one term kana two term. Nĩwona? Maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria rĩ, na maroro ndamarĩtie rĩ, nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, we nĩ agire kũgera raini ĩrĩa Ngai amũhete. Koguo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria rĩ, na marĩa Ngai akoretwo akĩaria rĩ, nĩmo marakinyanĩra. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũritũ. He mũthuri ũcio reke ngwĩre nĩ kũritũ. Nĩ gũkuma andũ aingĩ wa Kenya aingĩ arĩa maraiga one term. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nama niĩ ndirĩ mũciaca, na niĩ ona ndithomaga ngathĩti, na niĩ ona ndithikagĩrĩria redio tondũ mathaa mau niĩ ngoragwo toro. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wa Kenya aingĩ rĩ, ĩ aingĩ nĩ mekũgarũrũka. Na ũndũ maragarũrũka rĩ, matiragarũrũka nĩ kũmena Rigathi, aca, mekũgarũrũka mamwendete. Nĩ kũrĩ roho Ngai, nona rĩrĩa Ngai aigire nĩ ekũmũhe favor, nĩ kũrĩ roho ũrĩa Ngai aitagĩrĩria andũ magakwenda. Na ihinda rĩa kinya rĩ, rĩa ũndũ ũcio kwehera rĩ, Ngai nĩ ta ũrĩa mũndũ ainaga rwĩmbo, tuge Castro Media nĩyo ũrarĩ igũrũ na rwĩmbo, ũretagwo event ciothe nĩwe wĩtagwo kũina. Never busy, ever busy. Gwacoka kwaimĩra mũndũ ũngĩ, nake oka aina rwĩmbo, rwĩmbo rũu rwathiĩ igũrũ, anjĩrĩria kugĩrĩrio ta ũrĩa ugagĩrĩrio. We rĩ ũrarĩ igũrũ rĩ, wambagĩrĩria kũgwa, kũgwa, tondũ kũrĩa ũrathiaga rĩu ũyũ mwerũ rĩ, nĩwe ũkwanjĩrĩria gwĩka atĩa? Gwĩtwo. Tondũ nĩ Ngai wĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩu tũraiguaga Castro, rĩu ti ũcio, tũraigua rĩu ũyũ ũrokire. Nĩwona, tũgarũragwo meciria nĩ roho wa Ngai, tũgatwarwo kũrĩa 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 Ngai we mwene arenda. Nĩwona? Koguo andũ ti atĩ mena ũru nake, No nĩ kũrĩ ona maũndũ matiumbũkĩte, nĩ gũkumbũka maũndũ maingĩ mũno na maũndũ megũtũma kinya andũ manjie kũmũmena. Na niĩ ndirĩ na ũru nake, na niĩ nĩ ndĩmwendete, na niĩ ndirĩ wa one term na ndirĩ wa two term. Niĩ nũgamaga ithenya-inĩ rĩa nga rĩa Ngai na kũhoera bũrũri. Koguo njuge atĩrĩrĩ, korwo nĩ ekire ũndũ ũcio ũngĩrĩ mwega. Number two, njuge korwo nĩ etĩkĩrire kũnyitithania andũ a kĩrĩma, naho hau nĩ angĩkire ũndũ ũrĩa mwega mũno, tondũ rĩu kĩrĩma rĩ, gĩkoragwo kĩhana ta kĩnyitanithĩtio nĩ andũ atatũ, Rigathĩ, Karũngũ wa Thang'wa na Methu. Acio nĩo kĩrĩma. Tondũ moka rĩ, andũ nĩ mekumĩra na mamende na mamaugĩrĩrie. Nĩwona? Na tũmende mũno, na niĩ hatirĩ mũndũ ũthũire harĩ andũ acio. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ rĩ, enao rĩ, matimwĩraga ũhoro wa ma. No korwo kũrĩ andũ magatũgũithia 2027 nĩ andũ aigana? Nĩ andũ atatũ. Rigathĩ, Karũngũ wa Thang'wa na Joe Nyutu. Tondũ aya rĩ, erĩ rĩ, matiĩtĩkĩraga kwĩra Rigathĩ ma. Na ũmenye andũ aya rĩ, o nĩ maramenya 2027 itĩ citũ cirĩ oho. No ũyũ rĩ, ndangĩrũgama. Koguo rĩ, no ũkore e njĩra-inĩ ya kũra, arathiĩ orĩte, orĩte, aya makamuonia tũrĩ o hamwe, tũrĩ o hamwe, no tũraina rwĩmbo rwa Gĩisiraeli, tũrahũra ndarama hamwe. No harĩa mũico-inĩ rĩ, Rigathĩ nowe agakorwo na thĩna mũnene mũno. Na ti mũnini, nĩ mũnene. Tondũ, wa mbere Mount Kenya rĩ, tũtirĩ andũ a gũtũtetera mbunge. Na ũnjĩre thaa ici Mount Kenya nĩ andũ aigana maragia mbunge? Gũtirĩ. Ndĩndĩ Nyoro, Ndĩndĩ Nyoro nĩ aragia mbunge na mũmbunge ũngĩ ũkoragwo Nyĩrĩ, ndiraririkana rĩtwa rĩake, wa Nyĩrĩ, ũcio nĩ aragia mbunge. Na ũcio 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 ũngĩ akoragwo two term. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrora, ndiraririkana rĩtwa rĩake. Atongoria aya mokĩte niĩ ndiũĩ nĩ kwagĩire roho ũrĩkũ tũtamamenyaga. Na tene twamamenyaga othe. Ona ũkarigwo kaĩ matarĩ athure andũ aya. Rĩu ũtagĩkĩriganĩrwo nĩ Kabogo. Akũiguaga mwere matakĩriganagĩra. Rĩu ona nĩ ũrigagwo nĩ kĩ. Rĩu nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikoragwo na andũ a gũtũtetera. Ningĩ rĩu mwena ũrĩa wa two term rĩ, kũrĩ andũ marenda gũka DCP. No mũnene wa DCP rĩ, ndangĩmenda. Na haha mũnyite wega. Na haha twaga kũhingũkĩra maitho rĩ, twĩna thĩna mũnene mũno. Tũraiguire Rigathĩ wa Gachagua nĩ arekera mũndũ gwĩtwo Sifuna na Babu Owino na andũ a ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ, arĩa mamũrutire gĩtĩ-inĩ rĩ, kĩa mbunge kĩa kĩrĩa rĩ, kĩa deputy president rĩ, ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ amarekeire. No ndarĩ etĩkĩra kũrekera arĩa mamweheririe a Mount Kenya. Na andũ acio rĩ, nĩ akĩrĩma na nĩo arenda. Ta rĩngĩ ararekera aya tondũ nĩ arakĩona ona aya matira support president ihinda rĩrĩ, akona aya nĩ ega, aya ingĩoya no mani support tondũ matirĩ mwena wa president. Atĩrĩrĩ, na githĩ matiamweheririe? Na ũndũ mamweheririe rĩ, na gũkorwo atĩ matira support mwena ũrĩa rĩ, aramarekera nĩkĩ? Ũrĩa agĩrĩirwo kũmũrekera nĩguo agĩrĩirwo kũrekera Kuria, nĩguo agĩrĩirwo kũrekera andũ aya angĩ, atongoria aya angĩ, nĩgetha moka kũrĩ we rĩ, mamwĩre nĩ gwathire ũguo gwagĩthire ĩ, no rĩu rĩ, tũtirĩtũra handũ hamwe, nĩ tũnyitane, tũnyitithanie kĩrĩ, rĩu ũyũ ĩ, ũyũ ndarĩ rũu. Koguo oĩ ahĩtania na Reverend Maina wa OTC, nĩ ũguo ũhoro nĩ wathira. Oka aerwo kaũndũ kanini, kanini tu, gatarĩ na njĩra, ndambaga gũgakinyĩra. Nĩ kũrakara arakaraga na ũndũ ũcio ũkamũthũkia ngoro biũ na agatua ũguo nĩguo. Niĩ no njĩre mũtongoria witũ twendete mũno Rigathĩ wa Gachagua, nyitithania andũ matue kĩndũ kĩmwe, rehe andĩ ndĩ Nyoro. Ta rĩu rĩ, ũngĩrehe mũtongoria atĩa kũrĩa wĩteithie na nĩ gwa Koimbũri na mũndũ ũyũ mũrakoragwo nake na mũtiambĩte gũikara thĩ nake, nĩ warehe mũndũ ũngĩ na he ũrĩa mũthiaga nake na nĩ aregire gũkũ impeach, no we rĩ nĩ warehe mũndũ eherie ũrĩa. Haya, Kiambu rĩ, gavana nĩ mũgĩkũyũ wa Mount Kenya, arahũrwo nĩ thirikari. Rigathĩ handũ amũnyitĩrĩre rĩ, ararehe ũrĩa wĩtagwo anga wa Jango anga wa ndũ. Nĩwona atĩ nĩwe ũgũthurwo kĩ DCP. Kĩmani wa Matangi rĩ, eha nĩa mangĩmũtetera, mbunge ĩha, seneti rĩ ya gũtetera Kĩmani wa Matangi ĩha. Karũngũ wa Thang'wa ũrĩa waigua akĩarĩria o matangi ndangĩaria. Nĩwona? Koguo njuge atĩrĩrĩ, Mount Kenya twĩna thĩna na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũhete mũthamaki mwega mũno ũretwo Stephen Kalonzo Musyoka, no niĩ ndĩrona ũgwati. Niĩ ndahoya ũguo ĩ, niĩ ndĩrona nduma nene mũno. No Ngai araiga nĩ amũthure tondũ andũ aingĩ nĩ makagarũrũka na andũ aingĩ no na rĩu twagarũrũka rĩu thĩna wĩ haha waima DCP rĩ ndũrĩ na kũngĩ gwa gũthiĩ no ũco- no no ũtonyire two term tondũ nĩ kũ kũngĩ ũngĩgĩthiĩ tondũ hatirĩ kĩama kĩngĩ ũngĩka atĩa ũngĩthiĩ. Jubilee nayo nĩ yehingĩire, ndĩaragia, nĩ yakomire. Rĩu rĩ, tuge Rigathĩ we nĩ ageretie no nĩ aremetwo kũnyitithania andũ na gũtua andũ kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Na nĩ njũĩ niĩ maũndũ maingĩ mangĩ ona tũtingĩaria, no Rigathĩ nĩ agatũma Ha, nĩ watũ mũthuri nĩ watũrutire wĩra mũru. Nĩ nĩ tũgaconoka ma. Na nĩguo twarĩtie maũndũ maingĩ mega maku na twarĩtie maũndũ maingĩ ma kweheria mũndũ ũrĩa, no niĩ nĩ njũĩ tũgĩkinya 2027 2027 ndakora no ũkore nginya Rigathĩ mena Ruto, nĩguo ndakwĩra. No, handshake. No gũkorwo kwĩna handshake. We nĩ njaragia andũ makaiga we thiĩ ĩ anga nĩ wagũrirwo anga ciathire, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ona arĩa marakĩheo mbia tũkiuga no gũkĩgũrwo, no nĩ atĩ 2027 Ruto agacoka na hinya mũnene mũno. Aya. O, tũrĩ o hau mũtungatĩri rĩ. Na niĩ ndiraiga ũguo atĩ nĩgetha atĩ ndĩna muoroto wa kũmũcokia kana kĩ, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, Mount Kenya na bũrũri ũrĩa ũhana tũgĩkinya 2027, ndakwĩra andũ arĩa megũkorwo magarũrũkĩte thaa ici no numo, no hĩndĩ ĩyo yakinya nĩguo makauga na Reverend nĩ ekĩte atĩa, nĩ atwĩrĩte. Na ndakwĩra thirikari ĩgoka Rigathĩ agakorwo thĩinĩ. Aya. Agakorwo Mũtungatĩri, thĩinĩ. waria ũguo ndaririkana hena ũnabii ũrarekereirio wa kuga gĩtĩ kĩa deputy president kĩ vacant na mũnabii akera Gachagua atĩ Ngai arauga acoke. Hihi maũndũ macio ndona ta maratwarana? Ndiũĩ tondũ ndiguĩte ũcio, na no wega mũndũ kuga ũrĩa Ngai aramuonia, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona mũndũ wa mbere kũgũithia Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka nĩ agakorwo mũtukanĩre mũno tondũ nĩwona nĩ etagwo mwena ũrĩa akarega, no mũndũ ũrĩa ũkamũgũithia e wa mbere nĩ ũyũ witũ. Akamũthiga matawa-inĩ. Na korwo nĩ aramũteithia ĩ, ona Kalonzo nake ndiũĩ nĩ atĩa agĩkaga. Agĩrĩirwo athiĩ na gũkũ kwa Nandi, athiĩ na gũkũ kũngĩ, athiĩ Mount Kenya, no rĩu wathiĩ Mount Kenya rĩ, nĩ mwamenana na mũgathe ũyũ witũ, mũtikũiguana. Koguo rĩ, nĩ mwĩkĩrĩre mburoko. Koguo rĩ, Ngai ateithie Rigathĩ wa Gachagua na amenye arorete nakũ na arorete andũ nakũ, tondũ gĩconoko kĩrĩa gĩka mũrona mwaka ũyũ maũndũ marĩa mekwĩyumĩria na gĩconoko kĩrĩa gĩkamũhumba 2027 nĩ kĩnene mũno. Ĩĩ nĩ kĩnene. Na niĩ ndiaragĩrĩria mũndũ na arĩa makiugaga atĩ anga tũrĩ a one term kana kĩ rĩ, no wega tondũ ona niĩ ingĩkiuga thaa ici nĩ gũthurana, ndingĩthurana na kĩroho, ingĩthurana ndĩ ta mũndũ. No reke ngwĩre, reke ngwĩre nĩ tũgakorwo tũrĩte. Na nĩwona mũndũ wĩtwo Uhuru, mũndũ wĩtwo Rigathĩ, mũndũ wĩtwo Kalonzo, mũndũ wĩtwo Matiang'i, nĩwona tũgĩkinya harĩa 2027, harĩ ũmwe wao wĩna hinya mũno atagakorwo. Aya. Nĩgetha aya magwe. Nona no ũcio wĩna hinya ehera, ndakwĩra no makagwa. Alafu rĩu andũ Na wandĩke handũ. Ĩĩ. Alafu rĩu andũ a tuta maigue rĩu Ngai wao nĩ acokie macoke. Ĩni. Ndĩramwĩra wega na ngamwĩra rĩngĩ na rĩngĩ, Ngai nĩ atũhete mũthamaki. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ mekũgarũrũka ngoro mũno, meciria mao nĩ mekũgarũrũka mũno. Na ndakwĩra rĩu twacoka, woi Ngai, no wega wagĩcoka mũnene ndũkanagĩtũhũre, ũtwende tu, tondũ yes nĩ tũraiga one term biũ na tũkona ta athiĩte. Ena wĩra mũnene mũno wa kũmweheria harĩa. Na niĩ ndamwĩra one term nĩ njega ũguo tũrauga. Ĩĩ na ũkĩhĩtũka kũndũ ũrerwo one term, no nĩ atĩ rekei ndĩmwĩre ma, rekei ndĩmwĩre cia Ngai ĩ, na ũrĩa Ngai araria ĩ. Tũtige gũthikĩrĩria ground ũrĩa ĩreka atĩa, Ona ĩrauga na ona gũkũ. Mbere yarĩ one term. Ĩ ĩ Mbere North. Mbere North. Yarĩ Na one term. ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũkahota no nĩ mũkaiywo. Ĩ na ũmenye rĩu mbere ĩyo rĩ, ndakĩire kura ciothe, gũtiagĩte kura iria athurĩtwo nacio. Nacio. Acio nĩ Nyingĩ akũ mũno. ti a Mount Kenya, nĩ a Mount Kenya. Koguo kwĩna kũndũ kũingĩ mũno tũrĩte, na Ngai atũteithie tondũ twacoka haha kwanja andũ arĩa ndĩraiguĩra tha marĩ a mbere nĩ atongoria aitũ a Mount Kenya, tondũ nona kinya itĩ icio menacio icio nene, eh? Makaheo gĩtĩ kĩhana kĩa MCA. Mũkanino hinya, mũnino hinya, mũkorwo mwĩ thĩ, mũtigakorwo na ci mũtiũ ũndũ mwakorwo mũkiuga. Na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ, katiba no ĩgacenjio acoka. Ĩĩ, na mũkaheo mbia nyingĩ mũno katiba ĩcenjio. Nĩ ĩgacenjio. No harĩa ĩgacenjerio rĩ, mũkamenya noho mũkarĩrĩra. Tũkarĩra mũno. Na we ndũrona ta rĩngĩ mũtungatĩri, katiba ĩno twamĩrehire ka sector kau ka ta rĩu for example thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta arĩ ona hinya, angĩkorwo gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa two term, ta rĩngĩ Uhuru thaa ici angĩrĩ o president, ndũrona ta kaũndũ kau nĩ gakoragwo Ona katiba kahinyĩrĩirie? ĩngĩcoka rĩ, angĩcoka o rũcinĩ. Agĩcoka rũcinĩ. Tondũ ũmenye nĩwe mũndũ wa mbere gũkorwo na magavana, gũkorwo nĩ corona, gũkorwo nĩ ngigĩ, gũkorwo nĩ ihuruta, eh? Nĩwe mũndũ ũrĩa wagio mũno e wa mbere. Koguo Ruto ndara struggle tondũ nĩ athomete harĩa e deputy president ũrĩa kwendekana. Koguo nĩ kuga we angĩcoka rĩ, Uhuru acoke rĩ, no eke maũndũ manene mũno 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 mũno, tondũ nĩ amenyete maũndũ maingĩ. Na mũndũ ũcio ona mwage kũmũthura, mũndũ ũcio thĩinĩ wake ena ũthamaki ũrĩa ũtangĩthira. Na mũndũ ũrĩa Uhuru akageithia ũguo, ndakwĩra ũcio no akoya gĩtĩ. Nĩ amũgaithĩrie ũthamaki, no ndirona akĩgeithania na ihenya. Haya, tũrĩ o hau. Ndirona akĩgeithia aya mekuo. Ti aya. Nĩ ngoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũmwĩra nũ akageithia. Wow, tũgeterera. Na ndĩmwĩre kũrĩa akaroria ũthamaki. Na gũtigakorwo gwĩ kũru. Aca, gũtigakorwo gwĩ kũru. No aya mekuo, nĩkĩ gĩatũmire age kũgeithia mũndũ ũmwe witũ wa Mount Kenya? Nĩkĩ kĩratũmire rĩu atarĩ thirikari-inĩ ndanarehe mũndũ witũ, ararehire Matiang'i? Rĩu we wetereire ũke ũgeithio? Wetereire ũke ũgeithio? Tondũ ena ũthamaki thĩinĩ wake. Nĩ Nĩ aramenya ũrĩa areka. Nĩ aramenya nũ ũbatiĩ nũ ũtabatiĩ. Ah, okay. Ũguo ithuĩ twethe ũthiũ wa Ngai, tũtige kwĩ atĩ nĩ twenda mũndũ tũrenda tũmũthure na wendo wa mwĩrĩ. Ithuĩ nĩ twethe ũthiũ wa Ngai. Ngai witũ rĩ, atũtongorie na atũiguĩre tha, tondũ twarega ũhoro wa Ngai ma, ndakwĩra thĩna ũrĩa twĩ naguo Ngai nĩ mũnene. Ona andũ arĩa mamũkĩrire Rigathĩ kũrĩa magacoka kũiguaga maũndũ. Ta rĩu he mũtumia ũmwe, he mũthuri ũmwe wana kũu nja, ndarĩtie ngiuga mũndũ wa Ngai ndũkarie mũno ĩ, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Mũthuri ũcio akĩhũrĩra thimũ, ahũrĩra thimũ akĩnjĩra maũndũ maingĩ, ĩ Rigathĩ nĩ ithuĩ tũmũnyitĩrĩire maũndũ mothe gũkũ, ndwagĩrĩirwo kuga ũguo, wagĩrĩirwo ĩ kũmwĩkĩra hinya. Na mũndũ ũcio tũhoete nake mĩaka, no nĩ aroka kũmena nĩ ũndũ wa Rigathĩ, na niĩ ti kũmenana twamenana na Rigathĩ, nĩ kuga ndĩrauga o ũrĩa ndamwĩrĩ, tondũ atongoria mendaga gũikara makĩririkanagio ũrĩa Ngai areka atĩa, ũrĩa arauga. Rĩu rĩ, hatikĩrĩ na thĩna, no nĩ atĩ ona andũ arĩa menja nĩ makanyitwo nĩ kĩmako nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio. One day one time nĩ mũkaigua kĩũndũ gĩkamũmakia mũno. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, tũtingĩkĩhũra Rigathĩ tũmũtete na tũtirĩ na ũngĩ, ũyũ nĩwe witũ, nĩ tũkũmĩrĩria, no nĩ acenjie, anyitithanie andũ, anyitithanie maka. Ta rĩu nderĩga gwĩta mũtungatĩri ũngĩ njangiri kameme-inĩ. Mũtungatĩri ũcio wa kanitha ĩyo na ndena kanitha ĩmwe rĩ, mena kanitha makĩria ya 100 rĩ, na nĩ maigua mũndũ wao nĩ etwo njangiri rĩ, ũraiga nĩ makamũigua? Matingĩmũigua. Nĩwona? Koguo ona tugaga rũrĩmĩ nĩ gacinga, gacinaga mĩtĩ yothe ĩgathira. Koguo rĩ, ũkĩaria, ndikuga siasa nĩguo igĩthiaga ĩ, tondũ ndũngĩkĩaria ta mũtungatĩri ĩ, No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenyere kũmenyerera. Haha we ta ũyũ njangiri Koimbũri nake nĩ wamwĩka ũguo, ũyũ nĩ ndĩndĩ nyoro, ndũrĩ ugaga ũũ, ugaga ũũ, nĩ gakunia, kuria nake nĩ gakunia. Na nona kuria ũcio, kuria nĩ ethete njĩra, kuria nĩ etha njĩra ya ũrĩa mangĩnyitana na rĩga. Aya, eh. Na rĩu niĩ ndĩrakwĩra thĩinĩ wa kĩroho, no Rigathĩ akĩrega. Eh? Akona mũndũ ũtagoka gwĩka atĩa? Kũngunyanĩra. Nĩwona? Koguo rĩ, na maũndũ mangĩ Rigathĩ aragia rĩ, nĩ aragia kĩũndũ ũkona na nĩma mũndũ ũcio hena ũndũ areka atĩa? Arauga. No andũ arĩa mamũtaraga na andũ arĩa monaga nĩ arora na matiramwĩra nĩ aigana nĩ erĩ, na andũ acio nĩ mahĩtagia mũno. Ĩĩ nĩ mahĩtagia nĩ kwaga kũmwĩra. We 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 haya tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ, nĩ watwĩra ũhoro wa ũrathi na ũrathi ũcio nĩ wa makia, tondũ he ũrathi ũngĩ ũraheanĩtwo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, ũhoro wa ikuũ cia celebrities na atongoria. Na rĩu we, kũringana na ũrathi ũrĩa watwĩra, ũrathi waku rĩ, hena ikinya rĩrĩa woire na ũkĩ handle kũringana na ũrĩa ũkĩũĩ Ngai rĩrĩa araria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Hena andũ aingĩ mũno maheirwo maũrathi na ngĩona gũpostĩtwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ndiũĩ kana angĩ nĩ magwetetwo na marĩtwa, ũkona mũndũ nĩ apostwo, we ndũgũkua, we nĩ ũgũtũra, we ndũgwĩka atĩa. Hihi rĩrĩa maũndũ ta macio maraumĩra, ta rĩrĩa ũraigua ta ũrathi ũrakũ point we rĩ, mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Ta rĩngĩ mũndũ atoĩ, mũndũ ũtarĩ mũtungatĩri rĩu e haha nĩ arerorera. Ũbatiĩ gwathĩka waigua mũgambo. Wĩke ũrĩa mũgambo ũrauga. Tondũ nĩwona korwo Rigathĩ nĩ arũmĩrĩire raini ĩyo Ngai arĩtie rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, tondũ ndamwĩrire thirikari-inĩ, nĩ mũndũ ũngĩrĩ kũndũ kũnene mũno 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 mũno. No rĩu bebe ĩno ĩho na gũkorwo tũkĩmũhoera mũno rĩ, agathiĩ amĩehereire. Koguo njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua mũgambo rĩ, ta rĩu rĩrĩa twaheanaga ndũmĩrĩri ngiuga mwaka mũthiru ndonio mũtĩ mũnene rĩ, na mũtĩ ũcio Ngai araiga nĩ ekũũmunya rĩ, na nĩ ũtambĩte mũno mĩri yaguo rĩ, na mũtĩ wĩna ngumo mũno rĩ, mũraika oka awoya igũrũ aũmunya rĩ, Ngai thĩ ndaugire kwĩna mĩtĩ ĩngĩ ekũmunya? Rĩu kũmunyĩtwo igana, tondũ Ngai nĩ augire ti mĩtĩ, mũgambo wanjĩrire ti mĩtĩ, nĩ atongoria ngũmunya. Rĩu kũmunyĩtwo igana kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ mũtĩ ũcio mũnene wa munyo, Ngai aigire nĩ ekũmunya mĩtĩ ĩngĩ mĩingĩ mũno. Ithuĩ tũtikoretwo na ũyũ ũretwo ũyũ kũratuĩka aroragirwo. Jirongo. Jirongo. Aya mathikaga toci. Na ũcio ũngĩ etagwo ũ? Ũrĩa wahũrirwo rithathi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ngai aheanaga ndũmĩrĩri nĩgetha atongoria acio maigue o mahoe moe ikinya rĩa kũho, kana ũthiĩ ũkore mũndũ ũcio ũraheana ndũmĩrĩri ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndaiguire nĩ waheana ndũmĩrĩri, njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩwona, tũhoe na ndĩmwĩre ũrĩa egũthiĩ gwĩka atĩa, kũhoya. Ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, bado rĩu nacio rĩ, kwĩna mĩtĩ ĩngĩ na niĩ tũtingĩheana ũrathi mũndũ athiĩ akone ũru. Ngai aheanaga ũrathi nĩgetha ũrathi ũcio ũgũteithie. Ta rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno mekũmunywo mwaka ũyũ wa 2027, nĩguo kwĩna ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Koguo nĩ tũrabatara kwĩmenyerera mũno, tondũ mũthiro ũrĩa ũronekana rĩ, nĩ mũthiro ũroka na ihenya, na mũthiro ũgoka ũkarehe kĩũndũ ũkaigua ũcio nĩ athira, after thikũ igĩrĩ ithatũ ũhoro ũcio ũgathira. Raila nũ ũrarĩ na ngumo gũkĩra Raila? Gũtirĩ. Ndeto cia Raila nĩ ciaragio? Ciakirire ki, cia Njirongo irakira ki, cio cio ingĩ irakira ki. Nĩwona? Koguo kwĩna spirit ĩgũtonya andũ ya kũninana, kũragana, gũthianĩra. Haya andũ arĩa angĩ wa Kenya, Wanjikũ ũgĩragwo harĩa ũrĩ, ũgakora nĩ wĩkirwo kĩũndũ. Nĩwona? Tondũ nĩ gĩ spirit gĩkuo, tondũ nĩ tũregete kũhoya nĩgetha Ngai eherie kĩroho gĩkĩ gĩkuo. No ithuĩ tũrenda rĩrĩ kuga one term. One term ndĩngĩeheria gĩkuũ, two term ndĩngĩeheria gĩkuũ, two term rĩ ndĩngĩkarangĩrwo ciana irie, two term, one term ndĩngĩkarangĩrwo ciana kana cai ũrugwo ciana inyue. Nĩwona? Tũrabatara o kũigua mũgambo wa Ngai na twathĩkĩre na twĩke ũrĩa Ngai arauga. Ta reke ngwĩre, nĩũĩ kwĩna atongoria mũgwanja mena cancer na igũrũ mũno, na atatũ nĩ a Mount Kenya. Na ũndũ ũyũ no ũkumĩra ona wahitho. Ngai aheana ndũmĩrĩri. Atigagĩrĩra nĩ yamenyekana. Ona kwa hitho kwĩna andũ a cancer atongoria, na nĩ ũkuona ũndũ ũcio na nĩ ũkumĩra oro na ihenya. Mwaka oro ũyũ ũyũ nĩ ũkũigua na nĩ ena cancer, ũcio ena cancer, tũgwĩka nĩ mũndũ oe ihinda tondũ Ngai nona thĩna ũrĩa andũ marĩte na kĩrĩro kĩa Wakenya nĩ gĩkinyĩire Ngai. Koguo rĩ, megũikĩrio roho wa kũrĩana o enyewe kwa enyewe. Arĩa angĩ Ngai amaikĩrie mĩrimũ. Nĩwona? Gũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Yani kinya rĩu wageria kuga one term kana two term, ũkaigua rĩu meciria-inĩ tũtirabatara one term kana two term ĩ, tũrabatara kwamba gũthikĩrĩria Ngai arenda atĩa, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa, twagĩrĩirwo tũthiĩ naku nĩgetha Ngai atũiguĩre tha. Nĩwona? Koguo niĩ nĩ ndĩrahoya mũno Ngai atũiguĩre tha na atwĩke wega. Njoke njĩre atongoria a MCA a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu nĩ matige kũhũthĩrwo na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ma impeach mũndũ ũgwĩtwo ngavana Kĩmani wa Matangi. Wona? Tondũ niĩ reke ngwĩre, niĩ ndakoma ũguo ndĩna ũndũ ndĩrenda Ngai anguũrĩrie. Eh? Thiĩ nyingĩre kũrĩa kĩgongona-inĩ hoe, ũndũ ũcio no ũrĩũka. Na kwĩna mũbango wa kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa ngavana. Na ti mũbango mwega. Na mbara ici ciothe ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu rĩ, na MC arĩa makũhũthĩka rĩ, na arĩa othe mekũhũthĩka na mbunge na kĩ rĩ, nĩ makaugaga woi, korwo nĩ tuoĩ tũtingĩeheririe Wamata, Kĩmani wa Matangi. Nĩwona? Tondũ Kĩmani wa Matangi arakua na mũthĩni. Eh? Na warĩa rĩ, marenda kũgũtha ũrĩa ũrathikĩrĩria mũthĩni kana ũrateithia mũthĩni. Nĩwona? Koguo Ngai arora kĩũndũ gĩkĩ rĩ, eh, ũgakora kwĩna atongoria matarĩ na tha. We wathire hau ũheagwo mbia nĩkĩo ona ũtangĩhota kwaria mbunge. Ah, nĩ ndaririkana ũrĩa ũngĩ waragia mbunge. Ndĩndĩ Nyoro, andũ a Mount Kenya, Ndĩndĩ Nyoro, Kĩmani Icũng'wa, eh? Na Kĩmani nĩ aragia biũ biũ. Koguo nĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera rĩrĩ, eh, nĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera Mount Kenya, nĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera andũ ao me ũrũmwe-inĩ. Rĩu hau no ũigue rĩu tũhũrĩtwo mũno eh, tondũ kũmwenda no ndĩraiga atĩrĩrĩ, Ũragweta wa two term. kinya mbunge angĩ na angĩ rĩ, eh, matirĩ maria mbunge na matiaragia. Nĩwona? No Ndĩndĩ Nyoro na Kĩmani wa Icũng'wa, eh, acio nĩo matũraga maragia mbunge na mũmbunge ũmwe ũkoragwo na gũkũ Nyĩrĩ, hatirĩ angĩ maragia. Koguo ithuĩ Mount Kenya twĩ na thĩna, nĩ twathurire andũ no tũtirĩ andũ a gũtũtetera. Ũrore ndũrĩrĩ ici ingĩ itũraga ciaragia mbunge, koguo ithuĩ tũtirĩ na hinya. Hinya witũ nĩ andũ arĩa twathura na ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wao. Rĩu ithuĩ twĩ hinya wao, magatwĩra tu tuge tu one term. No nĩ atĩrĩrĩ, ona twauga rĩ na tũmahe itĩ rĩ, ngwĩciria acio nĩo magĩtagwo tũgege. Ngwĩciria nĩo metagwo tũgege twathire mbunge ĩ, gũtirĩ ũndũ tugaga tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũthurĩte mũndũ na ndangĩhota kwaria mbunge. Waremwo kwaria kĩrĩa gĩthũngũ ndwarie gĩthweri. Haya, mũtungatĩri tũrĩ o hau rĩ. Koguo hau nĩ hau haikare ũguo na Ngai atũteithie na njĩre andũ acio a Kiambu mama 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 ona mheshimiwa Kĩmani Icũng'wa, Kĩmani wa Matangi no mũrũ wa nyũkwa, either ũrĩa mũkũrũ eh? Mama mũno korwo kwĩ mbara cianakorwo ho niĩ no ndĩmwĩre tu mwendane mũrekanĩre, eh, na ndirakiuga atĩ tondũ mũhĩtanĩtie ndiũĩ, no nĩ atĩrĩrĩ no ahote kũmwarĩrĩria tondũ Kĩmani rĩ ena hinya mũnene mũno. Ĩĩ na mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra Gĩkũyũ. Eh, Gĩkũyũ rĩ we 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 korwo korwo Kĩmani Icũng'wa nĩwe mũmbunge wa gũkũ kĩrĩa rĩ Kasarani rĩ, eh, ona harĩa tũigĩte kanitha rĩ hangĩrĩ na matawa. Tũingagĩrĩra nduma-inĩ. O inyuĩ mũkoragwo kĩrĩa mũkoragwo constituency ya Kasarani? Ĩni, headquarter kĩrĩ kweri. Ĩni. Eh, korwo nĩ Kĩmani, we ndwambate Gĩkũyũ mũthenya ũmwe. Tondũ kũrĩ andũ thiaga gũcerera na kũu manjĩtaga. Eh, na angĩ manjĩraga gĩra gathimiti mũthuri. Ĩ, ona kĩmenago rĩ, nĩũĩ ona kĩmenago nĩ ũrĩa aragia. No ha wĩra. Ha wĩra Kĩmani. Ai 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 ai. Kĩamba nĩ tũthiĩte kũu na andũ nĩ marutĩte nĩ marutĩirwo wĩra biũ. Nĩ wonete onawe? Ĩ. Nginya Kĩamba. Ĩ. Ona we ndĩrathiĩte handũ handũ hoteli-inĩ ũguo itekũgweta nĩ hai. Na andũ makĩmenya mũno na ngĩmoria rĩu gũkũ rĩ mũrauga nũ? Mũgathura ũ? 2027 akiuga Kimani rĩ, Kimani we nĩ arutĩte wĩra, tiga no kwaria rĩ, angĩtiga kwaria mwaka ũmwe rĩ, nĩwe tũngĩcoka. No rĩ Kimani rĩ, ndahũraga andũ a gwake, eh? Akoragwo akĩarĩria bũrũri, nona koguo arũaga na andũ arĩa me bũrũri, no gwake nĩ athondekete. Koguo rĩ, okorwo gũkarorwo na kũruta wĩra, Kimani agĩrĩirwo acoke. Okorwo nĩ kũruta wĩra, Ndĩndĩ Nyoro acoke. Okorwo nĩ kũruta wĩra, ona ũyũ gwĩtwo wa Mũmbi rĩ, ũmũthĩ nĩ augire thukuru rĩ, nĩ free, gũtirĩ kũrĩha. Onake no agĩcokerio hau. Ĩ tũtekũrora mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Kwĩgerekania rĩu ihinda rĩrĩ. Nĩ megerekanie na Ndĩndĩ Nyoro marute wĩra. Ndĩndĩ Nyoro Ngai amũrathime tondũ nĩ watũma andũ a Nyĩrĩ mateithĩke. Agĩcigo kĩu kĩa mũmbunge ũcio. Tondũ korwo Ndĩndĩ Nyoro ndanaria rĩ, cingĩronekire. Rĩu nĩ maroragia Ndĩndĩ Nyoro rĩ, arutĩte mbia kũ cia gũteithania? Ũcio ararutire kũ? Na Ndĩndĩ Nyoro nake anjirie wĩra mbere yake. Koguo tigai gũtũhũragĩra Ndĩndĩ Nyoro tondũ no mũtinde mũkiuga atĩa kana atĩa. Mũmbunge ũngĩ ũgeciria kũrũgama kĩharũ, ecirie wega. Ndĩndĩ Nyoro na angĩnina mbia no tũmũcangĩre. Gwitũ no tũcange. Tondũ wa mbere nĩ anyitagĩrĩra andũ, nĩ mũndũ wendete andũ na wega wake nĩ gũthikĩrĩria. Na gĩko gĩkĩ Ndĩndĩ Nyoro arekire nĩ kĩagĩrĩirwo kĩhingũre wa Kenya meciria. Angĩkorwo eka ũndũ ũyũ e mũmbunge rĩ, ĩ e deputy president, ĩ e president, ĩ ti kuma kuma harĩa harĩa thĩ kinya harĩa igũrũ gũtirĩ kũrĩha. Nĩwona? Koguo mũthuri Ngai arokũrathima na gwĩke wega na athiĩ na mbere na gũkuongerera ũgĩ. Na rĩrĩa Ngai agakũhe gĩtĩ gĩa president, maũndũ oro mau ũreka wĩkaga kĩharũ ma ũgekĩra bũrũri. Ĩĩ ũgekĩra bũrũri tondũ ithuĩ ona mbia ciaku cingĩthira, Ndĩndĩ Nyoro no tũmũcangĩre. Ĩĩ tũcange twĩke campaign. Ona ũcio ndarabatara mbia cia campaign. Ndĩndĩ Nyoro gwitũ ndarabatara mbia cia campaign. Arabatara o kwĩra andũ nĩ ndĩrenda gũcoka rĩngĩ. Nĩ ũguo? Ĩĩ ai ona ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa mũmbunge kũu rĩ, no wetereire Ndĩndĩ ehere. Akarũgama Ndĩndĩ arĩkania na Arĩkania na kĩu rĩ, rĩu no wone gĩtĩ. Ũrona nginya na kũrĩa thĩinĩ biũ, ona kũngĩ ona ndigwĩciria nĩ akinyĩte, no bara athondekete. Ũthiĩ ũkore cũcũ wĩ kũu. Aigaga mũndũ no Ndĩndĩ Nyoro. Wamũria ngavana nũ, Ndĩndĩ Nyoro. Mũmbunge nũ, Ndĩndĩ Nyoro. President no. Ndĩndĩ Nyoro. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ cũcũ nake rĩ. Yaani kĩharũ rĩ, andũ matonyirwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩa Ndĩndĩ Nyoro mũno. Mũno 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 mũno. Nĩ araruta wĩra mwega mũno. Nĩ ekaga wega. Tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ, nĩ watwĩrĩte ona wambirie gũtwĩra tene mũno na 2024 na kũu atĩ 2026 nĩ gũkaritũha mũno tũkĩrĩkĩrĩria. 2026 nĩ gũkaritũha mũno na ũkiuga nĩ gũkonekana ikuũ, accident kĩ mwaka ũyũ ũkĩambia, accident iria cihanĩkĩte ta rĩu ira tũraumaga Naikuru, tũrakora bathi, kĩrĩa ngari ĩyo matatũ ĩyo ĩragwĩrĩirwo nĩ trailer, andũ 7 marakua hau hau. Oi Ngai. Na nĩ tuonete nĩ tũkoretwo tũkĩ report accident every now and then. Na ahunjia handũ ha andũ manyitane mahoye rĩ, rĩrĩa tũrona ahunjia rĩu nĩ marokanĩrĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũgatuĩka we ũrahaka andũ na mũtu, atĩ mũhunjia ũngĩ nĩ arahe andũ mĩtu, nĩ mũra kanitha, andũ mabatiĩ gwĩka atĩa? Tondũ angĩkorwo ahunjia nĩ marokanĩrĩra rĩ, hihi tũkũhota kũhoya atĩa twĩ hamwe ithuĩ ta Akristo? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, wa mbere rĩ, ithuĩ ahunjia tũhana wanasiasa, reke twarie ma. Tũtiendaine. Rĩu rĩ, angĩkorwo we ũraigua kũheaga andũ mũtu rĩ, nĩ gũkũringana thĩna ũrĩa ũgereire na ngoro yaku kana nĩ heani. Mũndũ ũtarĩ mũheani ona billionaire no ũkue wagĩte kinya gĩtheri thũkũma wĩna mũtu nyũmba, ũrabatara o kĩbaũ wone mboga, no ũkuĩre hau. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũtarĩ mũheani. Nĩwaigua? Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũkuaga thĩna wa mũndũ, nĩ arakũhunjĩria na nĩ areciria ũrĩa ũngĩteithĩka. Na acio nĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Acio nĩo metagwo athĩnjĩri Ngai ũrĩa wa ma. Yani akuaga mũrigo wa mũndũ ũngĩ tarĩ wake. Koguo rĩ, kuga atĩ acirika nĩ marahakwo na mũtu rĩ, niĩ ũndũ ndiraheana mũtu rĩ, no korwo nĩ ndĩkĩheanaga, no harĩa niĩ mũtokaga kũnjoya ngĩheana rĩ, monaga ndĩ thĩ mũno rĩ. Nĩ waheire atumia a ndigwa Christmas. Ĩni. Ĩ, na nĩ tuoire. Ngwetereire njigue kana nĩ ũkũgweta. Ta rĩu ũndũ nĩ ndamaheire rĩ, ndamaheire nĩ tondũ wa thimũ iria nyamũkagĩra. Ũyũ ena thĩna nĩ school fees, ũyũ Ũyũ ndarĩ gĩa kũrĩa, ũyũ nĩ aingatirwo nĩ mũthuri, ena ciana inya. Ũgwĩka atĩa tiga ũmũikĩrie 1000 one gĩa kũrĩa? Ũgwĩka atĩa? Ũkona atĩrĩrĩ, handũ ha maũndũ macio mothe rĩ, ingĩgũra mĩtu njoke ngũhoe mũtu, hoya ũrĩa ũngĩ mũtu njige hau. Mũndũ ũrĩa nĩ ti andũ othe ona magĩkuaga mũtu, tondũ okorwo nĩ mũtu rĩ, nĩ gũkĩaga ithuothe rĩ, ona niĩ ingĩrĩ JCM ngĩgĩra mũtu, ndingĩrarĩra JCM kwĩna ikũmbĩ. Eh? Nĩma. Nĩ mwĩra ũkĩnengeraga arĩa angĩ rĩ, ona niĩ ndĩrabatara kĩ? No tondũ niĩ ndĩna hinya wa kwĩgũrĩra rĩ, ũcio ũrateithia andũ arĩa matarĩ na hinya rĩ, egũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai. Niĩ no njĩre Bishop Ben ndakae gũthikĩrĩria, ndakae matũ make andũ ta acio mararia atĩ kwĩna andũ marahakana atĩ nĩ ũndũ wa cirika. Kanitha ĩyo yaihũrire mũtanjĩtie kũheanwo mũtu. Koguo we nĩwe ũĩ mathĩna marĩa makoragwo JCM. Nona koguo JCM kwĩna andũ itonga, kwĩna andũ athĩni, na itonga ici rĩ itingĩmenya thĩna wa mũthĩni. Mũtongoria wa kanitha nĩwe ũmenyaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ, wĩra waku nĩ wagũire, nĩ wabutirwo wĩra. Mũtungatĩri nowe ũmenyaga anake makĩhikania na airĩtu, nowe ũmenyaga ũrĩa ena HIV, ũyũ ndarĩ, na marenda kũhikania na ũyũ. Tondũ watua kũhikania ũthiaga ũkera mũtungatĩri. Nona ũkamũria wetha mũirĩtu rĩ, ũkwĩra mama kanitha, nake mama kanitha agakĩreherwo riboti. Rĩu ũndũ mũtungatĩri nĩ ahoyagĩra ũrĩa rĩ, na nĩ oĩ nĩ anyuaga ndawa rĩ, na githĩ ndegũkĩra mwanake kana akĩre mũirĩtu mwanake ũyũ rĩ, akoragwo e mũrwaru ĩ, koguo no nyende wethe kĩ mũndũ ũngĩ. No mũndũ ũrĩa ndangĩthiĩ kwĩra, ndangĩthiĩ kwĩra mobamu, mobamu nĩ wa biacara, oke atungate acoke erwo nĩ mũnene wake tũteithĩrĩrie mũndũ ũyũ, nake ageka atĩa? Akaruta indo ciake. Koguo andũ acio maraiga atĩ gũteithia onani kwanja ndarĩkia maũndũ marĩa ndĩ namo nĩgetha marie biũ, onani ngũthondeka ikũmbĩ kana thĩgi wa kũheaga andũ arĩa matena gĩa kũrĩa irio, tondũ rĩrĩ ona rĩrĩa ndĩratũmĩra mũndũ 500 rĩ, 200 rĩ, tofauti nĩ kĩ? Hatirĩ. Koguo rĩ, onani ndingĩthũra gũteithia andũ arĩa matarĩ na hi matarĩ na hinya. Koguo andũ acio mararia tigana nao, mararia nĩ tondũ wa kũrigwo na gũkorwo matingĩenda kũheana. Nĩwona? We ndũrĩ mũheani, no we ũtũraga ũheagwo, ũtũraga ũheagwo, ũtũraga ũheagwo, ũhothagĩrwo, wĩkaga magongona, no mũndũ wĩ hau no arĩe thĩna wĩ hau na wĩ mũtungatĩri. Koguo hau njuge kũngĩ rĩ, tiga Ngai atũteithie rĩ, ũkoraga ũtungata rĩngĩ ũhana ũteti, ndũranyenda, ũngĩũrio kĩrĩa kĩratũma ũmene rĩ, hatirĩ. Atungatĩri angĩ anene anene twakoragwo ciama nao, ndakinyĩrĩrwo, noguo kĩama gĩathirire. Na niĩ twamanengere mbia ciao. Ũgĩtunywo. Ngĩtunywo ciama icio cia atungatĩri. Ciama icio inya. Ndĩrandai 1.8 million. We. We we we. Milioni ĩmwe na ngiri magana manana. Na nĩ ahunjia magũtunya. Na nĩ ahunjia. Rĩu na kĩama kĩngĩ ngoragwo nakĩo gĩkoragwo na arebi rĩ, ndirĩ ndatunywo na ndĩte maita mau. Ndĩte maita mau. Na andũ arĩa magũtunya rĩ, nĩ arata aku, mũrĩanagĩra nao, na mamenya nĩ magũtunya rĩ, magũtuma ũthũ. Nĩ ũkoragwo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũkoragwo ũyũ ndarenda ũyũ, ũyũ ndarenda ũyũ. Wamũria nĩkĩ rĩ, mwamenanĩra hatirĩ. Ona ũngĩ ũkũmena nĩ gwaka kanitha ta ĩyo, ona ũngĩ ũkũmena ĩgũkũmena nĩ tondũ nĩ wanjia kwĩhumbaga thuti. Yani ithuĩ tũmenanagĩra kĩndũ hatarĩ, kĩndũ nginya gĩtangĩrĩo nĩ ciana. Nĩ andũ nĩ andũ nĩ andũ rĩrĩ, nĩ andũ ũtangĩhota kũmenya. Ithuĩ atungatĩri twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩonia andũ arĩa angĩ njĩra ya wendo, kũnyitana, tuonie atongoria aitũ, tũmanyitithanie, tũmatue kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Rĩu tũhana andũ a one term na two term, matiraiguana. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩonereria andũ arĩa angĩ. Koguo hau hena thĩna mũnene mũno, na hau ndingĩtigĩra ngiuga ũguo. Niĩ ona mandunya no njiganĩire, no Ngai nĩ oĩ atĩ niĩ ndarutaga mbia ciakwa ngang'ang'ana ngang'ang'ana ngang'ang'ana, ngera wa Mũthoni nyongerera ngiri, ndĩna kĩama ngatwara, twakũhe twakũhe twakũhe, o rĩrĩa ndakinyĩrĩrwo, kwanja rĩrĩa ndĩrakwo kũhingũra kanitha, korathaka we kĩama ndagĩrĩirwo kũnengerwo mwaka mũthiru mweri wa mũgwanja. Kĩu gĩngĩ ni nakĩo ndagĩrĩirwo kũnengerwo mwaka mũthiru mweri wena, ciothe ciũkĩte inyitanĩte ũguo. Reke njikare na arebi acio matirandunya, na andũ acio kinya wameta rĩ, moko kũrehagĩra thimiti, ũyũ mwĩ kĩama kĩmwe rĩ, na anakũhũthĩra rĩ, Ona ũngĩmwĩtia thimiti ndangĩkũhe. Agĩkũhe. Ĩĩ. Mũtungatĩri, ciugo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria, ũcoke ũririkanie andũ ũhoro wa kesha, ũcoke ũtũhe namba. Humba humbũrie Bibilia tũthome tũraini twĩrĩ. Ah, sawa. Tũthome Bibilia. Humbũria Galatia. Galatians. Ĩĩ, ndĩmũririkanie kesha nene mũno mũthenya wa Friday Ĩĩ. kũrĩa bypass ya Rwai. Nĩ tũgakorwo na media ici ciothe ũrona haha. Nĩ tũgakorwo na Kameme TV. Nĩ tũgakorwo na andũ angĩ aingĩ mũno, aini a mĩthemba yothe tũgakorwo nao kũrĩa. Twagĩ kũnyita ũgeni mũno, ũgoka tũgoce Ngai twĩ hamwe, twambararie Ngai hamwe, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũigue ũrĩa Ngai agatwarĩria, tũkainũka tũrĩ andũ arathime na twarie kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ. Na ndakwĩra we ũngĩenda gũ support rĩ, uge nĩ gũtũ support tondũ kũrehe kameme hau nĩ ũgũthithinanga. We ũngĩigua no ũthiĩ ũrĩhe kũu rĩ, nĩ sawa, nĩ tũgũkena. Ũngĩigua nĩ ũgũnyitĩrĩra na ngiri yaku ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ũguo ikũmi, no tũgũkena. Na tondũ ndĩ mũnabii wanyu, na nĩ ndĩmũhunjagĩria na ngamũmĩrĩria, na ngakorwo ndĩmũnyitĩrĩire mũno na mahoya, harĩ wiki ngoragwo na thikũ ithatũ cia kũmũhoera. Hoyagĩra kinya mũndũ kinya tũtetwona na twaragia na thimũ, ngamũiga tu mbere ya Ngai. Ona inyuĩ ĩtĩkĩrai kũnyitĩrĩra, mũtikareke njonoke. Nĩ mwaigua nĩ ndatunyirwo nĩ atungatĩri? Na ndatunywo nĩ atungatĩri wenzangu. Na atungatĩri aya kinya no amwe maremirwo kinya gũka kĩhingũro gĩa kanitha tondũ marigagwo ngũikara harĩa anyonage na nĩ ndĩmũtunyĩte mbia. Ona keca matingĩũka. Ah, matingĩũka. No na niĩ ndĩrakenire nĩ Ngai kũnjehereria andũ acio na nĩ ndĩrahoya Ngai mũno. Ngoro yakwa ndĩrĩ na ũru nao no nĩ maranjĩkire ũru. No Ngai ũrĩa watũmire twake kanitha ũcio ũkinye hau agĩtũhe mbia icio rĩ, nĩ njũĩ Ngai no egũtũhe na Ngai nĩ ekũndathima na nĩ ekũnyambararia na njĩra ĩngĩ. Ithano. Galatia ithano. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 na ũngĩona Mũmbici TV rĩ, ũmwĩre onake nĩ tũramũnyita ũgeni keca-inĩ. Ĩĩ biũ. Ĩĩ ndaiguire ndathiaga keca. Tũmũnyita ũgeni. Aca nĩ athiaga. Athiaga? Nĩ ambirie gũthiĩ. Twĩna resolution njerũ cia mwaka ũyũ. Ta njĩra ĩmwe athiĩte. Mahoya na tu tu. Iria athiaga ndiakĩmuonaga. Twagĩthiĩte kũrũgia mwaka nginya 31st. Ai. Nyahururu. Kũrũgia mwaka ĩthiao nĩ andũ othe. Ah, nĩ agoka tũgoka nake. Haya, Kana nĩ ithano gwitũ cigana? atokaga. Eh? Kana no gwitũ atokaga. Nona nĩ kĩca ya mbere koguo ndũkauge ndokaga tondũ ndatĩrĩte already. Okay. Ĩni. Tũkarora. Ĩni. Ngatiga ndahũraga bica harĩa rĩ. Tũkũrutia karaini ga nĩ ga kĩ? Nĩ ta thoma ga 14. Ga 14. 14. Tũrĩkĩrie hau. Tondũ rĩ, Tondũ rĩ, ũhoro wothe wa watho ũhoro wothe wa watho nĩ ũhingĩtio na kiugo kĩmwe. Ũhingaga na ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩmwe. Nakĩo nĩ gĩkĩ. Kĩrĩkũ? Atĩrĩ. Atĩrĩ. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa weyendete we mwene. One term na two term. Okorwo nĩ mekwenda gũtongorio nĩ Ngai. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa wĩyendete. Tondũ andũ aya kũmenana kwao rĩ, magĩte kũhingia kiugo kĩa watho wa Ngai na makaga kũhingia watho wa katiba ya bũrũri. Magatũma andũ aingĩ makue kinya Njirongo akuĩre hau. Nona tondũ wa kiugo gĩtagwo kwaga kĩ wendo. Nona ciana iria ingĩ nyingĩ ikuĩte rĩ, na tũtigaciona rĩngĩ rĩ, cikuĩte nĩ tondũ wa kiugo kwaga wendo. Na nĩkĩo ũronire na gũkũ Nyĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ Nyĩrĩ, mũthigari akaratha mũndũ rithathi inya na ndaraigua thithi, tondũ ngoro yake ĩna ngoro ya ũnyamũ, ndĩrĩ na ngoro ya ũmũndũ. Ndarenda kũmenya mũciari ũcio ruo rũrĩa ekũgerera kana ciana icio, wĩ bata nĩ wĩke ũtambũro wonekane nĩ ũroraganire wĩ mũthigari. No ũkorwo wĩ mũthigari ona ũtoraganĩte. Mũndũ ũcio nĩkĩ arekĩte, nĩkĩ araiyĩte, ũrarĩ na hinya one kĩraũni kana ũrute kĩbandĩ ũmwĩre ndĩ mũthigari akũmũnyite na etĩkĩre. Nĩ kũ tuonete mũndũ agĩthiĩ kũnyita mũndũ, mũndũ ũcio akahũra mũthigari. Wona nĩ watho, nĩ gũkira ũkiraga ũkenda kũmenya nĩkĩ. Koguo rĩ, na thigari iria irahũrire andũ magĩotha puru rĩ, nĩ wendo matarĩ. Nĩwona, nĩ twagĩte wendo. Koguo rĩ, Koimbũri na Rigathĩ gũtigana rĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Koguo haha rĩ, nĩ kuga nĩ hagĩa na gap, tondũ hena mũndũ ũmwe ũrenda gũkungia wara. Naguo wara ũyũ ũgũtumĩrĩra thĩna-inĩ mũnene mũno. Onokorwo kĩmũndũ gĩkĩ kĩrokire. Gĩtungu aretwo ũ? Ũrĩkũ? Aretwo Royce, Royce Kim. Ah, ti Royce Kim. Aretwo ũ? Alois. Alois. Alois ũ? Alois Kinyanjui. Nĩ Royce Kim nake rĩtwa rĩake. Na no arũgamaga women rep by the way. Nĩarũgamaga? Kiambu. Eh. Niĩ rĩ, Na nowe tũgathu. Okay. eh, atĩ? Oh, nĩ ngugaga hakwa. Nĩ ũndũ ndanathi maũndũ make mũno na ndamwĩta ndokaga. Ĩĩ. Rĩu no ngire keca ĩno Ĩĩ. menye kana nĩ ngacenjia kura. Ĩĩ. Ona Kogi nĩ ararũgama. Ĩĩ. Na reke ngwĩre, Ĩĩ. enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa Wĩyendete. andũ a one term atongoria rĩ, Ĩĩ. nĩ ndametire kĩhingũro gĩa kanitha na makĩheria nĩ megũka, Ĩĩ. matiokire. Ĩĩ. No Kalonzo rĩ, Ĩĩ. ũrĩa ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩoki Nĩokire. nĩokire. Ĩĩ. Kogi rĩ, nĩokire. Ĩĩ. Onokorwo ndaikarire, Ĩĩ. okire na akĩnjarĩria na akĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria aikare, Ĩĩ. agĩcoka akĩguthũka harĩa atũmĩtwo. Rĩu itekũrora ũhoro wa kĩama kĩa UDA rĩ, Ĩĩ. na Kogi nĩ mũrata wakwa rĩ, na nĩ ndĩramwĩta na ihenya akonekana rĩ, Yeah. ngwaga kũmũthura nĩkĩ? True. Ngwaga kũmũthura Mũndũ nĩkĩ? athuraga mũndũ ũrĩa Tiga kũrora kĩama ũrĩa kĩrauga, rora mũndũ ũcio ararutĩra wa Kenya wĩra atĩa, mũndũ ũcio mũngĩteithania nake atĩa, mũndũ ndĩreta na ihenya. Na Kogi ona rĩu nĩ ndagwĩta Kesa ũgoka. Agoka. Ĩĩ. Kogi nĩ ũgoka. Ĩĩ, niĩ wa mbere Kesa Ĩĩ. njĩtĩte andũ a two term na one term. Ĩĩ, kũu tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa one term na two term, nĩ Kesa. Koguo Kogi nĩ ndagwĩta Kesa ya Friday, na we we nĩ ũgatũma njuge ona kanitha nĩ ũyũ ũrĩ o Kiambu. Ĩĩ. Eh? Nĩ Ĩĩ, ta rĩu niĩ kura- headquarter ĩ Kiambu. kura yakwa nĩ ya Kiambu. Ta njĩra Yeah, ta njĩra ngwaga gũthura Kogi mũndũ tũwaine nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩaga nginya kĩndũ gĩake Eh. tũcemanagia handũ akarĩha bill. Haya, Niĩ thure mũndũ ĩĩ. atanjũĩ. One ta rĩu Kogi rĩ, Ĩĩ. ta rĩu Kogi rĩ, Ĩĩ. nĩ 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 andũmĩire ngĩhe atumia a ndigwa mĩtu rĩ, Ĩĩ. yangũrĩire mĩtu. Ĩĩ. Nĩwona? Haya, Kogi ngĩaka kanitha rĩ, Ĩĩ. nĩ angũrĩire rori ya mahiga. Nĩwona? Ĩĩ. Niĩ rĩ, Kogi nĩ hĩndĩ tũramenyanire. Ĩĩ. Karũngo wa Thang'wa rĩ, tũĩkaine kinya ehera gĩtĩ-inĩ, na harĩa twacemanirie nake hĩndĩ andĩkĩirwo message, andĩkĩire mũndũ ũkoragwo media ĩmwe itekũgweta message, maragia ũhoro wake, akĩmwarĩria kaũndũ gatarĩ kega, akĩrakara mũno. Karũngo wa Thang'wa nĩ anyonirie message ĩyo gwĩ thaa thita cia ũtukũ, na akĩnjĩra ruo rũrĩa enaruo, na ngĩmwĩra ndakũhoera Ngai gĩtĩ gĩkĩ gĩa senate Ngai akũhe kinya andũ acio magaconoka. Niĩ kuma rĩrĩa Karũngo onire gĩtĩ gĩa senate, niĩ tũtirĩ tuonana. Niĩ ona ũndũ ndanahũra thimũ ngamwĩra no nyende to oi oi, anjĩraga ngwaga ngwaga gũthura ũyũ ũronekana nĩkĩ? Eh, ngwaga kũmũthura nĩkĩ? Na niĩ ti kũmũmena. Na niĩ Karũngo wa Thang'wa ona ndimũthũire, kwanja niĩ ndendete ũtangathi wake mũno. No niĩ rĩ, kanitha ũndũ wĩ Kiambu rĩ, niĩ ngaiga tathurai Kogi. Mwabatara basarĩ rĩ, mwabatara wĩra rĩ, ngathiaga kwĩra ũyũ, thiĩ na kamwana ke haha ĩ, karenda wĩra wa jeci ĩ, njethera njĩra. Nĩwona? Karũngo wa Thang'wa ngamuona kũ? Na rĩu ona rĩu e thirikari-inĩ tondũ ndarĩ aricaini kũrĩa no oyaga mũcara. Ĩ, na ndingĩmuona. Rĩu ũrenda kuga rĩu ndamũcokia nĩguo ngeka atĩ? Na ndikĩrĩ na ũru no nĩ atĩrĩrĩ, niĩ Kogi nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata wa andũ aingĩ. Mũndũ wĩna bata na andũ. Na hau hau nĩguo ĩĩ Hau. Tũtigathura thuti, Ĩĩ. tũgathura gũ one term ũrĩa wa two term, Ĩĩ. ũguo tũtukanie ũguo, tũtukanie ũguo, tũtukanie ũguo. Tũkamatukania. Ĩĩ. Ũrĩa mũndũ ũrathiri nĩ mũtongoria. Ĩĩ, ona- Oya ũcio angĩkorwo Ĩĩ. nĩ wa four term. Ĩĩ. Oya ũcio. Ĩĩ, tũgatukania ũguo, gũtirĩ thuti. Ĩĩ. Onokorwo aingĩ mathure nĩ makagũa, Ĩĩ. aingĩ nĩ makagũa mũno. Ndũrĩkie hau. Ehe. Biblia ĩiga atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Ehe. Rĩu kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ kwaga kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndaiga Karũngo ndimũthũire, no wendo ũyũ wa Kogi rĩ nĩ mũingĩ. Ĩĩ. Haya, wendo ũyũ wa Kogi rĩ, mũndũ ũmwe witũ wa Mount Kenya ararwarire, Njerũthiga, Ĩĩ. o hau rĩ aramwĩtĩria mbia Ĩĩ. na cironekana. Yeah, true. Aya Mount Kenya rĩ, na mũrwaru no Mount Kenya rĩ, na nĩ maroĩ rĩ, na nĩ marahũragĩrwo thimũ nĩ andũ aya angĩ a one term rĩ, ona kĩ, ona gũcokia message. Yeah. Ona he mũndũ ũmwe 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 nake ndiũĩ kana nĩ mũtwe ũrũgaga kana nĩkĩ, nake nĩ wa two term, na ũtongoria-inĩ, nake akĩranĩra mbia, aheanire, aheanire. Ĩĩ. Nĩ ngũthiĩ ndore video ĩyo menye nũ. Na mũndũ ũcio Ĩĩ. no anjĩrĩire nĩ ekũndehere ngiri magana Ĩĩ. Nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Haya, rĩu rĩ, o ũguo hothe kũrĩ rĩ, amenye kĩgongona gĩtihenagio, tondũ na tini ndamwĩtĩ tini ndamwĩtĩtie na gĩtinaga kũrĩka nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo Castro ta rĩu ũngĩrũgama rĩ, na nĩ tũwaine rĩ, Ũngĩnyita kura nĩkĩ? Ngũkuma nĩkĩ? Tofauti ya kogi rĩ, na acio angĩ rĩ, nĩkĩ? Nĩ kiugo tu atĩ UDA kĩu gĩtingĩtũma, ĩĩ, tondũ kwĩ mũndũ wĩ UDA na nĩ agateithia mũndũ ũtarĩ ũtarĩ UDA-inĩ. Kwĩ mũndũ wa one term nĩ agateithia mũndũ warĩ two term. Wona? Nĩkĩo Bibilia ĩraiga twendane. Ehe. Ĩndĩ mũngĩrumana rĩ, Ĩndĩ mũngĩrumana, mũkĩrĩanaga rĩ, mũkĩrĩanaga, kũrumana gũkanĩrĩra, ĩĩ, we nĩ njũĩ ngũgũtwara ngata baithikiri ya kũiya. Ehe. Wewe ni mwizi. Wemenyererei mũtikananinane inyuĩ ene. Thoma raini ĩyo rĩngĩ. Ĩndĩ mũngĩrumana mũkĩrĩanaga rĩ, Mũngĩrumana mũkĩrĩanaga rĩ, wĩmenyererei Mũrĩrwo mwĩmenyererei mũtikananinane inyuĩ ene. Tondũ mwaga wendo mũkũninana inyuĩ ene. Nĩ kiugo kĩrauga na tũtigũthoma hangĩ. Mwĩmenyererei mũtikae kũrĩana mũninane inyuĩ ene. Kĩrĩa gĩthũkĩtie Mount Kenya nĩ ũrĩa tũrarĩana, tũrĩanĩte, tũkarĩana, tũkarĩana, ahunjia, andũ a thoko, andũ a nduthi, andũ a rori. Woi, Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Na andũ acio maragwĩrĩirwo nĩ rori, Ngai agirie bamĩrĩ ĩyo maithori. Na ũhoro ũcio nĩ ũkũnjũrĩtie, ndinahota kũũcokia. Mĩtino ĩyo nĩ twakoretwo tũkĩaria ũguo kugĩte, bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara mahoya maingĩ mũno mũno. Ona kesa ĩyo nĩ tũgakorwo na ndagĩka citũ cia kũhoera accident iria ciĩkuo, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoera thirikari ĩrĩa ĩkuo, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoera opposition ĩrĩa ĩkuo, tondũ niĩ kanitha wa Ngai, niĩ ndũngĩũka kũnjĩra atĩ ndigahoere ũyũ, ndikahoere ũyũ. Niĩ ndũkahe kĩndũ, ndirĩ kĩndũ ndĩragwĩtia. Reke ndungate ũrĩa ndungata, no ithuĩ tũkahoera andũ o Othe. Andũ othe. Koguo tũhoere bũrũri kũgĩe thayũ, kũgĩe ndawa, andũ mendane, bũrũri wagĩre. Ũguo njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega, na ngũririkania o rĩngĩ twĩna keca mweri 23 Friday ĩno, na mũgetĩkĩra gũka ma ũkai muonie andũ ũrĩa mũnyendete, andũ moke makore mwĩ kũu na kwa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwapakĩte ngari nginya niĩ ona nyonaga twĩna compound nene ĩ, hĩndĩ ya keca ndarigwo Ngai ĩno nĩyo tũrauga nĩ nene ĩihũrĩte ngari. Koguo rĩ, nĩ ngakena gũka gwaku tũnyitĩrĩra kũrũgama na ithuĩ, ona rĩu tũraka rũthingo, ona rĩu twĩna keca, tũnyitĩrĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Ũkĩenda gũka nĩ harĩa bypass ya Rwai. Koguo wĩ Kamakis ũkuoya ngari tũrathiĩ na Rwai, tũrĩ o bypass, uge ũigo stage ĩtagwo Samata kana harĩa Nairobi River ĩhĩtũkĩire. Stage ĩyo nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩna mbica yakwa. Wĩ mwena wa Kangundo Road, ũgũka Kangundo Road umĩte Kayole, Njirũ, Kamuru, ũke bypass woe ngari cia gũka na Thika Road, nĩ stage ĩmwe, uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ngai aromũrathima na gwĩke wega. Ĩrehaga Wilson Irungu we ũngĩenda gũtũ support. Thank you very much. Tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mwerorera video ĩno nginya hau yakinya, na nĩ ngamoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Nĩ wega ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto kuma kũrĩa gwa Chuma Moto TV, tuma na DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish kuma kũrĩa gwa Kish Media na Mwĩroreri TV. Nĩ mwe nĩ mwe mwere mwe mwereri Mwereri TV, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Gĩikaro na Wambũi, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi kuma kũrĩa kwa Mũmbis TV, tuma na ĩno ĩngĩ nĩ yaũ ĩno ĩno? Wangũi. Wangũi nĩ Wangũi TV. Tuma na Wangũi TV, tuma na Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, nawapenda sana. Niĩ ngetwo Timo Castro.